kile kia ndurire muno ni kuhurira video call ndio ndari na muhiki wakwa hau ngimu ati taikaranga na hai tondu uyu ndihikite ri ndihikanitie ri ndakaigura tugwika ndakaigwa wi haha ningi aya arakare tondu ndamura ndihikanitie toko ni muhiki enda kunja muhiki agikara thuri ucio ni ahurire thimu video call na kinjira nyambe humburania Kenya nyambe nyambe kicati ya iguru haya ngimuria niki uranjira ningi ndute nguo na video call kinjira ndenda kurora kana mwiri waku wina kirema handu tondu guku guka US ri ndubati gukorwo na kirema handu ngizia tokorwo irozi waranjitira ri baithe tokorwo ogwa aranjira thie murimo ri tokorwo matienda mundu wina irema matikaye gwiciria wi muici kana ukiingira ndege-ini ri ungikorwo wina irema nyingi mwiri ri mahota gwiciria ikaga atia wikitwo ni kuiya utemangitwo ni kuiya kana wiki ngiciria tokorwo ni gwara kienda ngiruta ya chat naruta chat ri kinjira tathiuruka kinjira good ndona nduri na irema ta inamerera mugongo-ini ndona nduri na kirema wewe sawa ni uguka guku haya tuikoroke kianda ruta mubuto otigo na kinyatha nyonekana wena irema guku maguru-ini na guku ndenda ai ngimuria acha itangi kuhurira mbica cia maguru ii guikirie wewe woneka ndene we ndire na irema ona ndire tia kinjira ndurute ni ndire wena ndire nake na irema akinjira ni urenda guka US ka ndurenda mwa ndirenda ndiruta we gitigwo na kinyatha toni na ine njikagira inyatha kinjira he oya maguru iguru yururuka ndona nduri na kirema